Nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. We will be administering the national examination and assessments to a total of 3,424,836 candidates. Kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ kuga meharĩria ma igerio cia KCSE, KJSEA na KPSEA nĩ marĩku. One nĩ maikara thĩ maranĩria aha mahĩtia marĩa meho kana harĩa matekũiguithania magĩe na ũndũ wa kũiguithania. Na ũngĩkorwo harĩ kĩrĩko thirikari yarĩkanĩire na arutani ũhoro wa marĩhi ĩhingie kĩrĩko kĩu. Thirikari gũthing'ĩrĩria hanyũkia gwetha kĩhonia kĩa mũgomo wa arutani a university nĩguo kũnina kĩgirĩko kĩa Siku ya arutwo. siasa inakuja my friend, na wewe unajiita shujaa wa siasa, utakutana na fire, utakutana na nini? Hawa watu hawezani na sisi my friend. Watu wengine kiburi ndio wamejaza na wanatuongelesha kama wametoka mbinguni. Munini wa president kwaruka mũng'ethanĩro akiuga ũrahunjia ũteti wa ũtumumu. Macani maitũ thogora wa Mombatha matirĩ magĩa na breakthrough kana matirĩ moka wega. Na arĩmi a macani gũkaya kumana na gũikũrũka kwa bonathi ya mwaka ũyũ. Hatirĩ ũndũ ũtanganja mũrori wa Inoro TV. Nĩ mũthenya ũngĩ wa gatatũ tũracemania nawe rĩrĩ kaunti ya Nairobi, na ndikĩũĩ kana kwanyu nĩ kurĩte, mbura no ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ, harĩa hothe wagĩtinda. Ngehoka ũrĩ na thayũ, na ningĩ mweri waku wa ikũmi no ũrakĩũtwarithia na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Stanley Kinyanjui ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko thĩinĩ wa mohoro maya maitũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yugĩte meharĩria ma igeranio cia mwaka ũyũ cia KCSE, KPSEA na KJSEA rĩu nĩ marĩku, na kũrĩa megũkorwo na arutwo mũigana ũrĩa mũnene mũno makĩria wa arutwo arĩa meyandĩkithĩtie gũikarĩra igeranio marĩ 3,400,000. Hingo ya ũrugũria wa mũrurumo wa igeranio ici KNEC ningĩ nĩ merĩte andũ metheme na tũrĩa nĩme na tũrĩa tũracabithia igeranio mũhano wa KJSEA kuma rũrenda-inĩ rwao, makĩheana andũ igeranio ici oro ũndũ ũmwe na arutwo. Wangũi wa Mwangi no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kanjũ ya igeranio nĩkuo minista wa gĩthomo Ogamba Migos atongoretie mĩhang'o ya kũrugũria mũrurumo wa igeranio cia bũrũri cia mwaka ũyũ. We have implemented the competency-based education to grade 9. This grade 9 will be sitting the inaugural Kenya Junior School Education Assessment this year. Kũringana na kanjũ ya igeranio KNEC, mwaka ũyũ nĩguo marĩ na arutwo arĩa aingĩ mũno, arutwo arĩa meyandĩkithĩtie kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE marĩ 996,000, nao arĩa meyandĩkithĩtie kĩgeranio-inĩ gĩa KPSEA marĩ 1,298,000, na wa KJSEA marĩ 1,130,000. We will be administering the national examination and assessments to a total of 3,424,836 candidates. Nĩ rita rĩa mbere kĩgeranio gĩa KJSEA kĩrĩa nĩ kĩa grade ya kenda gĩgũkorwo gĩgĩikarĩrwo na tũrĩa nĩme nĩ twambĩtie gũkungĩria andũ wara na kĩgeranio mũhano kĩrĩa KNEC maheanĩte. If you go to our portal, you will find sample papers which were shared in January. So anyone who is selling those papers and telling Kenyans that this is a leaked exam, please don't waste your money on those kind of papers. Mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra igeranio nĩ ĩgathĩkĩtwo na rita rĩrĩ KNEC no megũkorwo makĩgeria ũhũthĩri wa tekinoronjĩ njerũ ya kũhinga mathandũkũ ma kũiga igeranio marĩa mwaka ũyũ mongereirwo nginyagia 642. KNEC will pilot the use of digital smart padlocks in 250 containers, and hopefully next year we will be able to roll out the use of those digital smart padlocks in all the containers in the country. Ũkinyanĩria wa igeranio ici ũgũteithanio nĩ honge itiganĩte cia thirikari kũrĩa KNEC mekũhũthĩra arũgamĩrĩri a ceceni 10,762, manyabara 12,126, arũgamĩrĩri a igeranio 54,782, maabitha a ũgitĩri 22,000 na matereba 2,692. We have to ensure that the examinations and assessments reflect the honest work of our learners, free from any malpractices. We will have, as in the past, no mercy on anyone who will be found engaging in any form of malpractice. Minister wa gĩthomo augĩte atĩ ũthũrimi wa mathukuru ũrĩa ũhĩngĩte ũrekereria wa mbeca cia gĩthomo thukuru-inĩ imwe werekeire gũkinyanĩra. And we should receive a comprehensive report within the next 10 days. Thus far, a total of 37,128 schools across junior, primary, senior school and special needs education facilities have been verified. The total number of learners as of yesterday that these schools contain is 8,820,703. Mũrurumo wa mwaka ũyũ wa igeranio ici cia bũrũri ũkambĩrĩria tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ wa 10 na ũrĩke tarĩki 21 mweri-inĩ wa 11. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Arutwo magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria rĩu nake mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩarekeirie mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ ahũranĩri amwe a gĩturwa kĩa president, akiuga atĩ kambĩini ciao maracitabanĩria mĩkawa-inĩ na mĩcemanio-inĩ na ndundu-inĩ cia andũ handũ ha kũrika matũũra-inĩ mũndũ eyendie na endie cioneki ciake kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Gachagua arĩtie ũũ arĩ igongona-inĩ rĩa kũheana tigiti wa kĩama kĩa DCP na kũrĩa ningĩ ahũranĩri matiganĩte a gĩthurano kĩnini gĩa tarĩki 27 mweri ũyũ wa 10. Gĩtonga wa Mbui na ndeto ĩyo makĩria. Mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩanyũrũrĩtie ahũranĩri amwe a gĩturwa kĩa president, akiuga wĩra wao no mĩcemanio ya hoteri ya cai na karara handũ ha kũingĩra matũũra-inĩ nĩguo gũthikĩrĩria kuha na kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka ngoro cia Kenya. Mimi naona watu wako na mastori mingi. Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president. Ati unaweka picha, oh, the sixth, that cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. I am a very experienced politician who have delivered 2 presidents to this country. And I know how to make a president. Nao rĩrĩ kĩama kĩa DCP gĩtũngĩtio magũtha nĩ ahũranĩri matiganĩte a iturwa cia ithurano nini na arĩa thutha wa kũhamba mbathi ya DCP maramiuma ona ĩtaumĩte thitĩnji. Enga oi. Rĩu mwĩhoko mũnene wa kĩama gĩkĩ ũrĩ gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi, Stanley Karisa Kenga akĩheo tigiti wa DCP gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 27 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Want to ask the people of Magarini to reject betrayal, to reject the humiliation of their son by one William Ruto. They must do the right thing. They must also humiliate William Ruto by electing Stanley Kenga to be the MP for Magarini. Tunaporudi mashinani, sisi hatutalala. Tutang'ang'ana usiku mchana kuhakikisha kwamba hii kiti tunaileta nyumbani kwa DCP. Gachagua oho orĩtie atongoria arĩa mena tigiti wa DCP meyũmie na kwĩhanda wega kuona thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩhahithia na kũmenderia guoya nĩguo mamũke Gachagua gũkũ angĩ makĩheo nginyagia mahaki. We had a very strong candidate in Banisa who was going to be the next member of parliament. William Ruto summoned him and threatened him, intimidated him, and forced him to withdraw from the race. Not every leader has the courage that we have to withstand the intimidation and torment of William Ruto. Gachagua augite kiama kia DCP gĩtirĩ na mbeca cia kũgũra guoya ũyũ na magũthiĩ na mbere na gũkinyithia thirikari na twara gacũmbĩrĩ arĩ gĩthurano twerekeire kũrĩa hamwe na Akenya makainũkia President William Ruto ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũciĩ Sugoi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Tũgĩtigana na icio mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no ũthiĩte na mbere na gũthingatwo ndũgatirike thirikari ũkiuma thutha mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua makĩririkania atĩ thirikari-inĩ nĩho mekũgunĩka na tabarĩra iria merĩirwo. Nĩ ihoya rĩikĩtio nĩ ambunge kuma kaunti-inĩ ĩyo na arĩa manyitaga thirikari mbaru na arĩa mathiĩte na mbere na kũriũnga kona cia kaunti ĩno ya Nyĩrĩ makĩrutĩra mũingĩ mũkana wa gũgatigwo matawa-inĩ kũngĩgakinya atĩ Ruto na Gachagua nĩ maunanĩra njũng'wa na kũnina ũthũ wao wa kĩũteti. Munasema aje watu wa Ruguru? Arĩ kĩrĩa kĩroneka gũkorwo arĩ kuongerereka kwa mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na ũnyiti mbaru wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ambunge a kaunti ĩno arĩa megemeire thirikari nĩ mathiĩte na mbere kuha mũingĩ matũũra-inĩ ma gũkũ makĩmatha ũnyiti mbaru wa thirikari na tabarĩra ciayo. Ũmũthĩ atongoria aya magĩtũngana itũũra-inĩ rĩa Gatung'ang'a gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra hĩndĩ ya ũrugũria wa mũbango wa gũtambĩria mĩciĩ 78 thitima. Nĩ gũkũ mathiĩte na mbere kũũria mũingĩ ũhingũre maitho wone wĩra ũrĩa ũrakinyanĩrio matũũra-inĩ mao nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ũmũthĩ tũraria we mĩeri ĩngĩ ĩrĩ gũka ndũrĩhũraga thabarĩ gũkũ gũthiĩ mbica ya MRI kana CT scan Kenyatta Nairobi kana Kenyatta University tondu macini icio cierekeire gwikirwo Mwai Kibaki Hospital haha Othaya. Na nikio turoigire tuguikara hau thiini kwa sababu tulikuwa na matarajio ya kufanya kazi, na sisi tunataka tufanye kazi, na ndipo sasa tunasema siasa ndogo kazi mi. Magĩtarĩria mũingĩ tabarĩra thutha wa ĩrĩa ĩngĩ iria irathiĩ na mbere kaunti-inĩ no na thutha wa Gachagua kũhamũrithio thirikari-inĩ no marutĩire mũingĩ mũkana wa gũkaya gũtigwo heho-inĩ kũngĩgatuĩka Ruto na Gachagua nĩ maiguana. William Ruto na Uhuru wa Kenyatta me hamwe kana matirĩ hamwe? Magĩcoka no nĩ mamwĩrire Rigathi wa Gachagua na Matiang'i me hamwe kana matirĩ hamwe? Me hamwe kana matirĩ hamwe? Matiang'i ithe tiwe wanyitire Rigathi wa Gachagua akĩmũtwara igoti-inĩ, ithe matiracokanirwo. Na muririkane kawega kamwe, muririkane ati utatiga ndekaga atia. Rekei na ithuĩ tũrore ndũrĩrĩ iria ingĩ ũrĩa na ithuĩ itũire itũrorete, tũtigetĩkĩre gũikara tũrĩ gacigo kamwe, tũikare twĩ isolation. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa hinya wa thitima Alex Wachira, thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 124 gũtambia thitima gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra. Mbeca ici arĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mirioni 800 iria cigĩirwo keheri-inĩ mĩciĩ makĩria wa 10,000 kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. Tũrute wĩra, tũnyihie mĩario, wĩra weke atĩa? Wa Mũmbi ũmũthenya wa ũmũthĩ angĩnyita microphone ĩno mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, arume thirikari rĩ, no hote gũka haha gwĩkĩra thitima? Andũ maranjĩria atĩ marauga one term, inyuĩ mũrĩ a one term, mũrĩ a one term, mũrĩ a one term inyuĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatung'ang'a Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Tũgĩcenjia ikinya tũtigane na ciĩgĩmaine na ũteti rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo na atongoria a makanitha ngũrani rĩu nĩmorĩtie thirikari gũkorwo magĩikara thĩ na gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa arutani na aruti wĩra a yunivasĩtĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ihoya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na arutani mathiĩte na mbere na gũikanĩria mĩario ĩgiĩ mũgomo ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Francis Ngaruiya aratũtarĩria. Rĩrĩ mũgomo wa arutani na aruti a wĩra a yunivasĩtĩ cia mũingĩ wĩingĩrĩte kiumia gĩa kana, thirikari kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ĩreganĩte na mũigana wa mbeca iria ciama cia arutani a yunivasĩtĩ maretia. The SRC has advised the ministry that 7.2 billion of the amount claimed by the unions was already paid through the normal annual salary increments, leaving only a figure of 624 million as outstanding. Oho nĩareganĩte na mĩario ya arutani aya a university ya kuga atĩ thirikari ona ndĩambĩkĩte mĩario ya gũcirĩra ũiguithanio wa mwaka wa 2025 2029. The negotiations for the 2025-2029 CBA are currently at the preparatory stage. SRC has already issued the negotiating beacons, that those are the parameters required to guide the negotiations between the universities and staff unions. No mathaa manini thutha wa mĩario ya Migos, ciama cia aruti a wĩra na arutani a university merĩte thirikari ĩtige cigwatio cia kwaga kũmarĩha kuona nĩmekĩte na gũthũrima mathabu mao wega. I have my data here with me, with each and every name and PF number, how they were paid and what they are still owed. I challenge them. Let them bring SRC, Ministry of Education. We sit down, we verify data, and we are going to arrive at the actual figure. Ndũgamano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria, atongoria a makanitha ngũrani nĩmorĩtie thirikari gũikara thĩ na ikundi ici nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũrĩa ũthararĩtie gĩthomo yunivasĩtĩ-inĩ ici. Ciana thĩinĩ wa university rĩu itirathoma, ithuĩ tũtũmĩte ciana thukuru igathome, ũgakora ciana nyingĩ ciana itirathoma nĩ tondũ wa mĩgomo. Nĩ tuoria thirikari o hamwe na arĩa marũgamĩrĩire ma university mone nĩ maikara thĩ maranĩria mahĩtia marĩa meho kana harĩa matekũiguithania magĩe na ũndũ wa kũiguithania. Na ũngĩkorwo harĩ kĩrĩko thirikari yarĩkanĩire na arutani ũhoro wa marĩhi ĩhingie kĩrĩko kĩu nĩguo macoke thukuru ciana ithiĩ igathome. Oho atongoria aya nĩmorĩtie thirikari gũthũrima mũbango wa SHA na gwĩtĩkĩria mũingĩ kũrĩhaga motungata maya o mweri ĩndĩ ti o mwaka ũrĩa makoretwo makĩrĩha kuona aingĩ ao nĩ maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre. Ũndũ ũyũ wa kwĩra andũ marĩhe mwaka mũgima, andũ matige kũrĩha mwaka mũgima, metĩkĩre andũ marĩhage o mweri o mweri, tondũ ti mũndũ wothe ũngĩhota kũrĩha 6,000 mwaka ũmwe, koguo no tũrie mbeca icio andũ marĩhage o mweri. Rĩu atongoria aya marenda thirikari gũthikĩrĩria na kũhingia mendekithia mao nĩguo kũrehe thayũ na ũiguano bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya. Riboti ĩyo ya Ngaruiya mwĩrori wa Inooro TV nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ka mbere ga gũikĩria mũno makĩria, na ũthiĩ na mbere kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte mũthenya ũyũ wa Furahi Day kana Members Day ũrĩa mawĩtaga. Nyambe thiĩ thoko, ndĩracoka. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Jumamothi na tariki 4 wa 10 mwaka ũyũ, harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma atĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩ kanua-inĩ gaku. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai nĩ amũre kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesũ Kristo. No ũcenjie mũciĩ waku, bamĩrĩ yaku, ũngĩtĩkĩra kũhũthĩra kanua gaku wega. Nĩ Jumamothi ya tariki 4 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Ũrĩ mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamaki Kicukis nĩ 1,000,000 ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Ndingĩba ng'ombe mũtuta ũyũ mũrenda mbe ng'ombe mũtuta ũyũ ĩnyithie ria nĩguo mũmbute wĩra angĩkorwo ta mũtu wa Joy Max Beans ona kaba ng'ombe irĩte mabembe nani kanyumerie mau nĩ matharau ĩno thũrĩthũrĩ yothe mwene gũkũ nĩ andũ ĩ pore retire mũtu gũkũ ngĩciragia nĩ gwa Kiprotich ona kĩroto rĩ no andũ mane mũtu ũtarĩ wa Joy Max. Unga wa mifugo ni Joy Max Feeds, broiler starter, finisher pellets, pigly pellets, all stocks cube, layers mash na nyingine nyingi. Arĩa maregire Joy Max. Ndos tiga kũrakara nĩ kũmenyera quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds bado kutoka Kavagara. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mũrĩega, marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyumĩte Kĩnangobu itũra rĩa werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwenderia haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wũira onawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Atiriri, Jerry nĩ araregire kũindiũcwo leba. Arauga eterere leba mwana erehe. Ndaiga ndigweterera. Nĩ thũkĩtie rĩtwa rĩaku mũno thĩinĩ wa SACCOs cia ũteti. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthura. Ningĩ rĩ, what makes you think at this time it will work na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ yakĩagire kũwaka? Acokereria tuthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Munini wa President Kithure Kindiki rĩu nĩ ateteire thirikari ya President William Ruto akiuga atĩ no ĩthiĩte na mbere na kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire kũrĩ mũingĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 kuma oe matamu ma ũtongoria. Akĩaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa General Kago gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema hĩndĩ ya igongona rĩa kũhũra njeki ikundi citiganĩte, Kindiki nĩ orĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari gũkũ agĩũkĩrĩra mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa arauga atĩ nĩ gũtũgũgia maratũgũgia mũingĩ wa kĩrĩma na ũteti ũtarĩ na kĩguni. Victor Kinothia atinda mwena ũcio. Munini wa President Kithure Kindiki, mutongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa, hamwe na atongoria angĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru manyitanĩire na mũingĩ wa Kangema kĩharo-inĩ kĩa General Kago. Kindiki augĩte thirikari ya President William Ruto no ĩthiĩte na mbere kũhingia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ. Hii ni serikali yetu, lazima itujengee barabara, lazima itujengee masoko, lazima itupatie stima, lazima itupatie maji. Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana pale. mwisho mpaka siku ingine ile tutaenda kutafuta serikali ingine. Oho marĩ na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ nene ya kĩbũrũri Kimani Ichung'wa nĩ morĩtie atongoria gũthiĩ na mbere gũikara thirikari-inĩ nĩ amu noyo ĩngĩmahe tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ingĩkinyĩra mũingĩ matũũra-inĩ. Ni kweli iko pesa zilikuwa zimetolewa kwa budget, na tukaongea na Mheshimiwa Kihongi, nikamwambia hatuwezi kubali Kangema iachwe nyuma. Kama Kikuyu town iko na barabara za rami, hata Kangema town iwe na barabara za rami. Na hiyo 30 million tushaongeza kwa budget, na ile umeamuru leo nitahakikisha kwa supplementary budget tumeweka ili barabara za Kangema zisonge kama za sehemu zingine. Taratibu andũ twaikaikara tũgoka na mũnini wa mũnene wa bũrũri tũkamwĩkĩra harambĩ tũkamũringa njeki mũgathiĩ mwĩna ciringi mũhuko nĩguo mũkwenda kana tiguo mũkwenda. No onekete gũkĩrĩra mũng'ethanĩro akiuga ũrahũra ũteti ũtarehete kĩhonia na ũguo mũingĩ ndũbatiĩ kũmathikĩrĩria. Acio maretana soprano matitũĩ wega nĩ ũndũ rĩrĩ matuonire ũtukũ. Kangema mekũnyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge Peter Kihũngi ũrĩa ũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre barabara cia Mau Mau nĩ ciarĩka. Niwaambie wananchi wa Kangema, hata kama kunasemekana hakuna pesa, rais amesukuma kontrata wa Mau Mau, amelipwa pesa yake yote. Si tunasema juu amelipwa amalize kazi yetu. Na kuona arĩmi a macani no kũnegena nĩ thogora wa thĩ wa marĩhi ma bonathi ya mwaka ũyũ, atongoria arĩa megwĩkinyĩtie nĩ mendekithĩtie maũndũ matiganĩte. Kitu mimi naweza uliza our majority leader juu ako hapa, hata tuko na hiyo tea amendment bill hizo, ukitutengenezea hapa na utengeneze bei ya majani, bei ya kahawa na bei ya maziwa, ithuĩ tũgũkorwo twĩ mbere tiguo. Tondu president nĩ arehete waragania ũhoro wa kahũa na ũhoro wa macani ũrorwo mũno, tondu atumia aya na athuri aya ũrona maikarĩte haha gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mategemeagĩra tiga nĩ tawe rĩu woka ũmũthĩ warehe empowerment mategemeagĩra macani, na ithuĩ tũthomithĩtio nĩ macani na kahũa, koguo ciana gũkũ itingĩthoma bonus ĩrĩ thĩ. Nĩ tũkwenda arĩria mũnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Murang'a kumana na kũgũa kwa marĩhi ma bonathi ya macani mwaka ũyũ, matinga maingĩ ma macani rĩu marorota hamwe na mangĩ gũthũka kwa rĩera, kwambatĩra kwa ndora mbere yecokete kũgũa na ningĩ gũcerithĩrio kwa bataraitha gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Na kaunti-inĩ ya Murang'a itinga rĩa macani rĩa Nduti Kandara ona thengia wa marĩhi ma bonathi mĩena ĩngĩ ya bũrũri gũtirũka na njĩra nene, itinga rĩu rĩkũrĩha rĩu akũria ao ciringi 45 ona gũtuĩka onacio no nini mũno gũkĩringithanio na mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire. Joseph Wachira mwandĩki witũ. Thengia wa gĩthĩi kĩa Nduti Kandara gũkorwo gĩtirutaga kiro nyingĩ cia macani nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩamũkagĩra marĩhi ma igũrũ ma bonathi gũkĩringithanio na matinga marĩa mangĩ gũkũ Murang'a kumana na gĩkĩro gĩa cama wa macani ma gũkũ. Na nĩ ũndũ ũrĩa ona ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ ũrauga ũrahotithirie itinga rĩrĩ kũhota kũrĩha bonathi ya ciringi 45 na gũtũma itinga rĩrĩ rĩrũgamĩre namba 15 guothe bũrũri-inĩ ũrĩhi-inĩ wa bonathi. Ndũkorwo tũraroraga average price ya Mombatha tũngĩhanĩte mbeca citũ na ciringi 30 na kĩndũ, no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka nĩ tũkatĩte cost, nĩ tũkoretwo tũkĩendia direct sales. No ona kũrĩ o ũguo onarĩo rĩrarĩ itirũka amu mwaka ũcio ũngĩ marĩhĩte ciringi 60. Haha kũhaica kwa ndora mbere ya ĩikũrũkĩte ũcenjia wa ũgũri wa macani kiundutho mũnara-inĩ wa Mombatha gatagatĩ ka mangĩ makĩorotwo. Twĩna project twĩnayo ya gwĩkĩra sora ĩrĩa ĩrageria kũnyihanyihia the production cost. Na amwe a arĩmi gũkũ Nduti arĩa tũkorereirie itinga-inĩ rĩrĩ marauga nĩ marambĩte gũtarĩrio wega moritũ na ningĩ makiuga thengia wa bonathi no magunĩkaga na maũndũ mwanya mwanya ta ũteithio wa bithi, tabarĩra cia mũingĩ gatagatĩ ka mangĩ mũbango-inĩ wa Fair Trade. Koguo nĩ tũramenyaga ona twendetie cai ũgĩũka gũkũ tũgĩcenjia mbeca icio into Kenya shillings, nĩ tũramenyaga nĩ tũgũkorwo mbeca citũ cicokete thĩ. Ciana citũ nĩ ikoretwo ikĩheo basarĩ Na tugakorwo tukiona ni turateithia aciari ciana ikaga kuingatwo. No wa muno na wa bata amu gũtirĩ ũthomaga na rĩene rĩ nĩ kũmenya ũrĩa matinga ta rĩrĩ rĩa nduti marebanga nĩguo kũrũga mĩhĩnga ta ĩyo thikũ-inĩ igũka nĩguo kũgacĩrithia marĩhi kũrĩ mũrĩmi. Metĩkĩre korwo ona matetereire fertilizer ĩrĩa ĩheanagwo nĩ KTDA, korwo no tũhote kwĩbanga na njĩra atĩ mũndũ ahota gũthiĩ ona mbeca. Retwo rĩgĩtũteithia mũno, koguo rĩu mangĩthiĩ na mbere na gũtwethera thoko ĩyo nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩteithĩka mwena wa macani na tũgateithĩka mwena wa makorobia. Mwĩhoko wa arĩmi nĩ atĩ thikũ-inĩ igũka marĩhi ma bonathi nĩ magũkorwo makĩagĩrĩra ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nduti Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Botio ya Wachira nawe tware kahinda ga kerĩ ga gũikĩria tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩcoka nawe mwendi wa mathako. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Royal Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Murega njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inooro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni njĩtagwo Benson Monana, Director Fahari Homes, na ndĩ haha kũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160. Broti ici tũkũirigĩire wega ciĩna ready title, na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Rĩu nĩ aramenya rĩu mũirĩtu no ahote gũcindana nani. We tu nowe ũngĩhota gũthondeka maũndũ maya. Ĩĩ, right now governor ndarĩ kĩrĩa in his right mind. Tuingire iharo-inĩ na kũrĩa bao ya mũthaki Josephat Lopaga ya ndagĩka ya gatatũ nĩ ya Kakamega Homeboys magĩthaka na Sofapaka yuma njiganu kũmahe pointi ithatũ cia bata thĩinĩ wa ngucanio ya rigi nene gũkũ bũrũri-inĩ KPL mĩaraho ya ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi. Homeboys rĩu marũgĩte nginyagia namba 5 na pointi 4 thutha wa kuma draw ngucanio yao ya mbere ya kĩmera gĩkĩ gũkũ Sofapaka makĩharũrũka nginyagia namba 16 marĩ na pointi 1 tu. Mũthenya wa rũciũ Murang'a Seals maranyita marĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ gũtũngana na Bandari na oyo ningĩ nĩ ngucanio ya mũmwe ya rigi ĩgathakwo. Kutoka kwa Kakamega Homeboys 2-2 nyumbani na sare tasa ugenini. Jafet Mzungu ameipiga pass tena, Douglas Kibet. Na tũgũkinyia hau kwa ithaa rĩrĩ, ũririkane macio na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩcemania rĩngĩ ithaa-inĩ rĩa thaa 3.